Gĩikaro gĩa kũmũrĩkana gũbanga ũgitĩri wa bũrũri mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte na kĩrĩa gĩgũthurĩtwo nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC kĩrehire hamwe anyiti itemi kuma honge itiganĩte cia ũgitĩri bũrũri-inĩ magĩtongorio nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen, mũnene wa borithi Douglas Kanja hamwe na angĩ. Nĩ hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ mũtugo wa ũhũthĩri wa ngũĩ mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti ũmũrĩkirwo na njĩra nene, IEBC ĩkĩruta mũkana wa kũhingĩrĩria arĩa othe mekũnyitikana magĩkuruhania na ngũĩ ici kuonana mũgarũ na mawatho ma ithurano. Mũrũgamo ũrĩa wĩkĩrirwo ũritũ nĩ minista Murkomen akiuga ngũĩ ikuruhainie na gĩthurano kĩnene nĩ igũkinyithio mũthia. When the electoral code of conduct checks in, we as IEBC will also take decisive action, including disqualifying some of those people whom we will have information about their activities in perpetrating violence in this country. So we are very clear on that. We have agreed with the entire commission that we will strictly enforce the code of conduct. The Ministry of Interior and National Administration stands ready and prepared to support the IEBC in delivering on its mandate. Our support is anchored in the Constitution, the responsibility of the executive to execute that all that has been passed under the Constitution, the laws of Kenya. Kũringana na kamĩtĩ ya IEBC gwetete kuongerereka gwa ciĩko cia ũhũthĩri wa nyanake gũthararia mĩcemanio ta ũgwati mũnene harĩ ũgitĩri wa gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte, kũrũmĩrĩirwo nĩ ũhahithia wa aikia a kura, gũtuhũka kwa mĩario, ũgwati ũrĩa umanaga na nenda-inĩ hamwe na mangĩ mothe marĩa marabatara ũnyitanĩri na honge ciothe nĩguo kũing'ethera. The National Police Service remains committed to securing the electoral process and safeguarding Kenya's democratic stability. Number two, the service will continue to discharge its mandate professionally, impartially and constitutionally throughout the electoral cycle. We must have a robust election security arrangement program with all those coordinating mechanisms and structures. Igũrũ rĩo kamĩtĩ ya IEBC gwetire kwaga kwa ibandĩ kũrĩ namba nene ya Kenya arĩa makinyĩtie mĩaka 18 ta mũhinga mũnene wĩra-inĩ wao, igũkũ makĩũria thirikari kũhanyũkia mĩhang'o ĩno, ũndũ ũrĩa Murkomen ateanĩire akiuga thirikari nĩ ĩhotorete gũkinyanĩria ũheani wa ibandĩ kũrĩ Akenya othe arĩa matarĩ na ibandĩ guothe bũrũri-inĩ. And this problem of lack of ID cards is across the country. Most places right from Nairobi here have also asked us to tell you, Waziri and your PSS, to avail to them these documents. If you see the IDs delivered between last year and now, just scroll up now, you will see that it is fairly distributed all over the country. The bigger counties like Kiambu and so forth also have their big share in terms of population. Nairobi, Kiambu, Kakamega have the highest. But look at the improvement. Look at the improvement in the, yes, stop there. Look at improvement in counties like Garissa. Now they have 28,000. IEBC nĩ ĩranĩire gũtabania kĩgomano kĩa ũharĩria wa gĩthurano kĩnene ica-inĩ ikuhĩ na anyiti itemi othe nĩguo kwaranĩria na kũiguithanĩria mwerekera ũrĩa bũrũri ũkuoya harĩ ũtabania wa gĩthurano gĩũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩtagwo Mwaura wa Gunya.